Asante sana. Ucio ni Zakayo. Nitimwagi Zakayo. Yes, I love that tune. Yes. Napenda hiyo ngoma. Tacoka thutha o hanini by the tondu hecugo cia bata muno augaga thino wa verse ya mbere. Yo ya mbere muthuri cokia mbere. Coka na thutha pio. Nyigi igicoka na thutha. Ne abere yo. Very. Will it bona DJ all the way from Okwabiriria rurutie hare hanyuja. How hanyuja. Thikiriria Mwagiza kawaiga garari horo wa Ngai uriku. Tiga ici ngimukoragwo nacio. Tiga ici cia Karumaido na bypass. Maundu macio mothe mundu amonaga hindire na thina. No hote kwari horo wa Ngai uria urathimanaga. Yes. Ngai uria ukinyanagiria. Imeriria magoro sito. Magoro sito. Yes, anakupa unaomba. Yes. Unataka ni unataka bibi? Yes. Unaenda pale kanisani unaomba na unajua kwamba Mungu ndiye ubariki. Ndio upate mke mzuri. Yes. Unapata mke mzuri. Sasa naye ule Mungu ambaye ameyafikiana yale. Yes. Unamsahau. Ukabereria ni gucoka rwimbo-ini ruria twaigua hau mbere ya ru. Tendu anyuaga nwambirie kunywa. Tondu ukena mutumia muthaka nyumba. Tendu anyuaga nwambirie kunywa. Kana ni aingira nyumba ni ambiria gugutanga. Andu a gucoka maruithio maria wathiete. Ukambia gutiga kuona Ngai uria urathimanaga. Ngai uria ukinyanagiria. Yes. Meririria ma mundu. Even stop praying. Ukambia kuya maundu riu na uthi. Ukambiriria riu kwiyethera solutions. Of course. Tondu gacuri nako ni kambiria gucererwo. Ize tiguo. Mundu murazi aga kanitha tene. Riu ni ambiria gucie misa yake ri tondu ya mbere ndareigua. Eventually agatiga guthie. Adozokerere Ngai ri. Omuria arukarukio muthuri ucio wahoete. Ati Ngai ucio ndetikitie na Ngai ucio wahira muthuri uyu. Riria ndamuhoire. Ngai ucio kinyanagiria meririria ma ngoro ya mundu. Nwanyita. Ucio no egucoka hariwe. Riu gakembereria ukihoya uhoro guku gwitagwo TikTok. Mukahingura etagwo ndanyamu yo andu macemanagio othe muthoni. TikTok-ini. Etagwo ndui. Ni live. Mugacemania inyuothe. Ndajigua ni koragwo na jaji na prosecutor. Riu ni igoti. Ni igoti. Riu ni igoti. Muthuri ucio wahirwo ni Ngai uri ukamwandika kou. Mutumia ucio wahetwo ni Ngai. Yes. Ukamuneana riu kou. Ni tondu riu ni wambiriria kundiru na maundu na uki. Na uthi. Riu DJ icokia rwimbo ru ringi hau hakiambiriria. Nigetha tuigua turari uhoro wa Ngai uriku. Uyu cokaga agacenjia hindi twatuika maundu maitu ni maikara wega. Akinyaniria meririria ma ngoro citu ri acoka guthie ku. Acoka agathie ku. No igua Ngai kwanja agakurathima. Agacoka agakuhe. Na agatigirira ndi akinyaniria meririria ma ngoro yaku. Acoka agathie kwarikia gwika maya mothe. Anaendanga wapi? Yes. Mukambia gwikaniria moko. Taru we hindi utahikithinyira Ngai ni rwamuikiria moko. No muikiria moko ta muikitie coke akurege. Arabu. Taru no mwire we kwenda. Riki. Twacamaria ndi mugima. Ngai ucio athiaga ku. Igole ukikomoka hoya Ngai mwathani murukaruke haria ari. No mugitire. Ndukara kiona uru ita muhikitie mwathani. La koge
gituka tondu ne je no toni wiki ke hara mwathani mothingu ndakuhoya ke aciangio mahure no tumumu matikamuone na hatikagite mundu ukumwira ciugo ciena murio na cama kungira na mwathani wakinyaniria meririria ma ngoro yakwa no ngacoka hao ukwira mwathani ni thengio gutura ngutungataga Ngai na ngwendete na ngaga we no kinyanagiria meririria ma ngoro cia andu na ni undu wa macio manini ni ndahanjitikitie ni ukuhingia mala maingi ni umoe acoka agathie ku Ngai ucio ucio rathimanaga ri ucio heanaga ri ucio kinyanagiria meririria ri anaendanga wapi ukishapata kana ule twerirwo maskini akipata takauria bwata bana huku nyuma kuna ria kana behavior ya Adam gwiciria kwa kiendo riu kwambagiriria riu kwiyona ugatiga kuona Ngai no you see desiragia this is that nature ori ne behavior ori ya haria kuma riumbiro-ini tondu ngwiraga atiriri ungithoma kirikaniro wega mundu gwitwa Adamu na ndio neho nyonaga the whole problem yagiire Adamu hindi ria Ngai amurorire uguo akiona this man is so lonely wanyita akimurora akiona mundu uyu ri ati undu tanganja ndangi function wega uria nie ingienda tondu mundu uyu wika utire kindu kingi kihana take na nie ni ndamumbira nginya indo nyamo ciobetwo igiri nowe akiumbwe wika Ngai ari iguru akiona mundu uyu lonely tondu riu ndangikihota guthie guikara thi mariage story na miruthi kou na tari imagine mukiria story na nyamu ta giraffe giraffe na muto cio wa ndukinaga ni kurora iguru ona ndeto iria muraria nayo ni iriku na thie ndukiona tondu ukire ukamiuria kana irona mwena uria wa kirima thie ukuona Leu Ngai agiciria wega ni amumbira ki mumuteithia mutumia akimumbira akimukomia thi na akimumbira mutumia Adam hindi rirwo uyu ni mutumia ri na ne nyama cia no na ti we ti mutikai wa mwirire we niwe waigire oguo we arora oguo ri akirora oguo ri akiona githuri akiona hips no thio erire Ngai atiriri we niwe wi kou letwaria ici nĩ nyama ciakwa mahĩndĩ makwa akĩhũra gĩthaka rwanyita hatiarĩ ngatho aca there is no recorded conversation ya Adamu atĩ Ngai agĩturia maru agĩcokia ngatho akĩmwĩra rĩu nĩ wega Ngai nĩ wega tondu riu o niguo ndireriragĩria maya nĩmo mararĩ mahoya makwa na rĩu we nĩwe Ngai ũrĩa ũkinyanagiria na we nĩwe ũheanaga na nĩ wahe nĩ ndagũcokeria ngatho tondu wakinyĩria merirĩria ma ngoro yakwa mũndũ ũcio rekondi tu nĩ kũhũra werũ nake from there he malfunction so maita maingĩ nĩ twaragia ũhoro wa Ngai wĩkaga maũndũ rĩrĩa kaingĩ na kaingĩ atamahingĩtie because we believe nĩ twĩkoragwo twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩ ekaga na nĩ ahingagia arĩkia kũhingia rĩ into our lives then tugeka atia tukoranwo na nĩ tumwehagĩrĩra tukoranwo no God Ngai ari o hau very constant ari o ho wanyita iziza we no wikaraga ugicenjagia njira tondu wa kiria weka atia wagĩa tondu ta riu ri ta we uri atiriri uhiki wekeirwo nginya kanitha-ini ri mugetie kirathimo kanitha-ini ri how comes na ni mwathire na mugetie kirathimo kiu gethire ko now it is malfunctioning it is malfunctioning thutha wa mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ muturire we muiretu oimire na kuria gicagia mwega muno oka na guku ri akiona wira uri aturaga hoyaga ake malfunction how riu koguo no nginya mundu aikare akiyuragia ni Ngai ucio ucio urari uhoro wake ucio urariririo ni Mwangi Zakayo ri arari uhoro wa Ngai uriku uri urathimanaga na niwe ukinyanagiria mahinda na arakwira atiriri uikare wetereire eterera that's his words eterera no riu ithuĩ na kubukubu ici citu ona nginya mundu ena gambuti na no aragutiga nduria hiuhite ageke uru athie thambe acenjie iratu ingeume iratu presentable Asante.